Ni kugiririo cia Aikairi Kagumo kaunti-ini ya Kirinyaga makugiriria ngavana wa kaunti ino wa Waiguru thutha wake gwikinya guku na kwaga kuhe MC wa gicigo giki Kinyo wa kanya ga kumariria. Kugiririo ciathi na mbere kuria nginyagia mucemanio makigeri-ini gia kuharagana nginyagirira ngavana yaheire MC kanya ga kwarire muingi na kumanagia na hau maundu mahorera. Ama kulikuwa na njama MC wa mutira asionge, lakini niko na furaha ya kwamba hao watu wangu walinipea kura, wamesema lazima MC aonge. MC yaugire ndeto iria ciugiririe undu uyu wothe ni murugamo wake wa kiuteti na kuraugire ndekuinanio ni mundu ro wothe kuregeria. Twende tuketera mugambo wa Deputy President supportaga as our president. So either go forces ibana atia kana mabinya mariko ithio tutiko intimidate na tutiko bundithio kuoya. Mwene-ini wake ngavana Waiguru augire wira wake munene thaa ici ni gutungatira muingi wa gicigo giki akiuria atongoria aria matungataga rungu rwake kumunyita mbaru na kumuhe gitio. No tuge atiriri kandu akirinyaga twetikire kuruta wira na gitio. Heshima sio nini? Utumwa. Sio utumwa, ndugu zangu. Icekui ngavana wekorete haceke thutha wa meru yake ria riga kwaria akiuga gicigo kia Mount Kenya ni kiharire kunyita mbaru mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga na makiria kuhurira ndebe mendekithia ma kamiti ya BBI. Handũ-inĩ ha Kameme TV gitagwo Ngugi wa Gatua.